Rĩrĩ waki wa bara ya kuma Thĩndĩgua gũthiĩ thukuru-inĩ wa Laurent nginyagia highway wambĩkĩtwo gĩcigo-inĩ gĩa Kiambu taũni, aikari rĩu nĩmerĩkithĩtie makorwo makĩheo mĩeke ya mbere ya mawĩra. Tunatengenezea tupatie contract ya kusaidia kazi ya mkono vijana wako. Hii barabara yenyewe tunatumia ya Thĩndĩgua hii Kiambu data ya Thĩndĩgua. Ni yetu bado tupatie kazi ya kufagia. Na tutaifagia vizuri. Hata nikwambie itakuwa na ngaramba. Kijengwa mnakuja na watu mmejaza kwa lori. Mpe hawa kijana kazi, wafanye kazi. Mainjinia kuma rũhonge-inĩ rwa waki wa bara cia matũra kura makĩrĩra aikari atĩ gĩkĩro gĩa bara ĩrĩa makomakĩra nĩ gĩa gũtũra. Parana kwetu some of us if we can be able to compromise in some of the things. This one we said with a good humility offer. And you can be able to counter check us. The road we shall do, it shall be in a durable state. Hĩndĩ ya kũrugũria waki ũyũ mũmbunge wa Kiambu taũni Waithaka Machua augĩte waki wa bara ĩno ya ũraihu wa kilomita 1.5 ũgũtũmĩra mũigana wa ciringi mirioni 99. Tũrera na hinya mũno kuona atĩ mbeca iria tũrarĩha tax no andũ a gũkũ Kiambu na andũ a Kenya tukorwo tukĩcihũthĩra wega. Na rĩu maũndũ maya mũrona tũgĩaka barabara ta ici maũndũ mamwe ma kũhũthĩra mbeca wega, tondũ andũ a gũkũ nĩmakoretwo makĩgĩa thĩna mũingĩ mũno wa mũtũrĩre wa nĩ ũndũ wa barabara ici korwo ciĩ na rũkũngũ. No rĩu nĩtũĩ na ithuĩ tũkĩrĩ kuo na nĩtũreka kĩndũ gĩtagwo lobbying. Ihinda-inĩ rĩu augĩte waki wa bara nene ya Kiambu gũthiĩ Ndumberi ũkĩrie kwanjia ũgĩtũmĩra mũigana wa ciringi birioni 23. Gĩcoke gĩtuĩka atĩ nĩ gũthondekwo no gũthondekwo nĩ andũ metagwo kura na nĩ ya 23 billion Kenya shillings na ikuma harĩa Ndumberi handũ hetagwo Mũhathĩ ithiĩ nginya Mũthaiga, icoke uma Mũthaiga ithiĩ handũ kũrĩa Ngara. Na barabara ĩyo tũkĩheo nĩguo ĩtuĩke feasible no ũndũ wa economics of scale na nĩguo make sure atĩ nĩ yahingia the intentions of the highway. No magĩkorwo na kĩndũ gĩtagwo spur roads. Spur roads ikoragwo barabara cigirĩte matũra. Ta rĩu gũkũ Thĩndĩgua kwĩna kilomita ta 3-4 tũgũkorwo tũkĩhoya thirikari nene, tũhoya andũ a kura tũthondeke ũhoro ũcio, tũcoke na kũrĩa Ndumberi na tũhoye kilomita ta 5 ũguo tũingĩre kũu thĩinĩ tũthondeke barabara icio ciothe ciĩkĩrwo rami. Ngiriboti Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.